Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Wow, tũgagĩkorwo tũkĩ-unpause na mũthemba ũcio na ngagĩkorwo ngĩmũnyita ũgeni arĩ mũthenya wa Thursday kana mũthenya wa aramithi ũrĩa tũkiugaga nĩ wa kana harĩ kiumia na ngagĩkorwo ngĩmenya mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya haha kwa haha tũwĩtaga wa Throwback Thursday kana TBT. Haha tũgĩkoragwo tũkĩmũnengereria nyĩmbo icio cia hau gatene kana hau gabere icio tũkiugaga nĩ cia ngogoyo na ngagĩkorwo ngĩmwĩra karibuni sana tabarĩra ya haha kwa haha gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rosemary Kare Duchess of haha kwa haha KRM nĩguo mũnanagia na ngagĩkorwo ngĩtĩka ngagĩkorwo ngĩgĩcokeria ngatho arĩa magĩkorwo me mĩtambo-inĩ kuma rĩrĩa gũgĩkĩire, ngagĩcokeria mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Mũnũku mena Mũirũrĩ John Moore nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka na ngagĩcoka gũcokeria ngatho mũndũ ũgĩgĩtwo Gacheri the presenter na mũndũ ũgĩgĩta Kimayo Commander nĩ ũndũ wa tabarĩra yao thaka mũno makĩria ya nyĩmbo cia gospel cia kĩrĩu ĩgĩtagwo kũgoca kĩrĩu. Makombe nake rĩ etagwo Makombe Pilot akĩingĩra nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo tũgĩkenga twakenga nginya thaa mũgwanja nĩguo DJ Afro Amigos aingĩra mĩtambo-inĩ nĩguo acoke anengererie microphone. Rĩu niĩ ndĩ haha nĩguo tũtwarane mathaa merĩ na nĩguo tũgĩkiugaga haha kwa haha nĩ gũcanjamũrana, kwendana, gũteithania ona gũkena. Koguo ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo, tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩamũkĩra ici cia ngoyo kana ici cia Throwback Thursday. Na wangĩkorwo nĩ rwĩmbo wendete rĩ rũu rwa tene rũkũririkanagia kĩndũ, mũndũ kana ũndũ, rwĩtie tũkũnengererie haha kwa haha nĩ maũndũ. Gĩkũyũ TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Wow, tũgacokereria o wega na nĩndĩragĩkĩona ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere wega mũno makĩria gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ndagĩka ĩno ndĩrenda kwamba kuoya kanya gaka ngorwo ngĩgĩcokeria ngatho andũ arĩa othe magĩũka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũthenya wa Thursday, arĩ mũthenya wa mbere gwĩkorwo makĩrorera, rĩngĩ nĩ kwĩrorera ceceni ya Gĩkũyũ TV na gwĩkorwo makĩrorera tabarĩra ĩno ya haha kwa haha. Asanteni sana nĩ gũgĩkorwo mũgĩtũjoin. Nĩnjũĩ mũthiũrũrũkĩte mũgathiũrũrũka kũndũ na kũndũ na thaa ici mũkĩrĩ haha kwa haha mũkĩmenye nĩ mwakinya mũciĩ, nĩ mwakinya kũrĩa mũtũire mũcarĩtie, nĩ mwakinya harĩa mugaga haha nĩho, gũkũ nĩkuo, gũkũ nĩkuo mũciĩ. Na haha nĩho tũgĩkoragwo tũgĩthiania kana tũgĩkorwo tũgĩtwarana wega wiki ng'ima, mũthenya wa MCM Inspirational Monday tũgagĩtwarana tũkĩambĩrĩria wiki, mũthenya wa Terrific Comic Tuesday tũgagĩũka gũtwarithia wiki o wega, WCW Wendo Wednesday kana Ladies Night nĩ mũthenya wa gatatũ wa Wednesday, na mũthenya ta wa ũmũthĩ tũgagĩta TBT Throwback Thursday, Freestyle Friday kana Flashback Friday nĩguo mũthenya wa rũciũ tũke gũgĩkorwo tũkĩingĩra weekend in style, in more music, more SMSs na less talk, nĩguo tũgagĩkorwo tũgĩcomoka na haha kwa haha Saturday weekend edition. Nĩndĩragĩthiĩ na mbere gũkorwo ngĩona ndũmĩrĩri cianyu kana mawoni na ngagĩkorwo ngĩririkania mũndũ wothe ũrĩa wĩ mĩtambo-inĩ atĩ gũkũ nĩ kwĩyaria na ithuĩ tũgagĩkorwo tũgĩka ũrĩa wothe ũragĩkorwo ũkĩrirĩria. Twagire gũkũ na katakata tũtiendaga rwĩmbo rĩ ona mũini wa rwĩmbo agĩthiĩ studio endaga idea ĩgĩkorwo ĩgĩgũkinyĩra yothe, ti atĩ nĩ kanuthu kana kanuthu agatinia kanuthu kangĩ agĩkorwo agĩkũnengereria. Apana, nĩ rwĩmbo ruothe in full package agagĩkorwo agĩkũnengereria nĩguo maũndũ magagĩkorwo magĩthakara. Koguo na gũkũ nĩkĩo tugire rwĩmbo nĩ gĩbuci na nĩkĩo ndĩrakĩmũnengereria rwĩmbo rwĩ ruothe. Tũgũtwarana wega no ndagĩka ĩno ici mũragĩthiĩ na mbere gũkorwo mũgĩtia rĩ, reke twambe tũcomoke nacio na tũgĩcokereria twarũgama tuka-inĩ tũgĩcokereria rĩ nĩ ngũka na kaũndũ kerũ kana kaũndũ kageni na ngĩkorwo ngĩmũthakĩra icio mũragĩkorwo mũgĩtia. Tũgacokereria haha Gĩkũyũ TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. nĩ ngatho nĩ gũgĩthiĩ na mbere gũkorwo mwĩcagũrĩire ceceni ya Gĩkũyũ TV. Tabarĩra nĩ haha kwa haha arĩ mũthenya wa Thursday kana mũthenya ũrĩa tũkiuga nĩ Throwback Thursday
BT turakorwo tugithie na mbere gukorwo tukimunengereria nyimbo icio cia ngogoyo kana icio cia hau gatene na ndirakiona andu aingi ni maragikorwo makikenio ni nyimbo icio tondu nyimbo ici ri ni cigikoragwo cigikuririkania wa mbere kaundu wa keri mundu na wa gatatu undu koguo ugwitia rwimbo ruria ruragwikania kaundu kana rwimbo rurakurikania mundu kana undu na no wega gwikorwo kindumira ndumiri yonjire atiriri ni kaundu kariku kau na ni gwikorwo ukigerera gwa 0721890311 gifugo mugwanja igire imwe inyanya kenda gifugo ithatu imwe niyo namba ya SMS kana ndumiriri nguhi koguo kikiambiriria na hash haha kwa haha ukenjire uranyamukira wi mwena uriku uragicoka ugeithie andu ariku ni rwimbo ruriku rwa ngogoyo ugukienda tugikorwo tugikunengereria na ni wega ugikorwo ugitwire turagutwarithia atia Gikuyu TV ni murori wa Mugikuyu iragukenia atia kana iragikorwo igigutwarithia atia we itura ririku na toko tu tugaga tukoragwo na front door na back door mwena wa Facebook kana nenda cia kiriu twambiririe na mwena wa Facebook niyo Gikuyu television page waigira ku undu wa mbere wambe like the page ugicoke ucarie bica kana update kana post wandika ndumiriri yaku tugikorwo tukiona woni waku tumithome tukunengereria kiyo reririria mwena wa Twitter TV_Gikuyu na mwena wa Gikuyu TV_official wa IG kana mwena wakwa wa IG niyo Rosemary_Kare Twitter ni @RosemaryKare Facebook ni Rosemary Kare koguo icio ciothe ukinjaria ni ugikorwo ngiona woni waku na tugikorwo tugitwarana wega ngwiraga tugikinyukia ikinya nyendaga ukinyukie ikinya onawe heka undu ndiragikorwo ngimumenyithia muthenya wa ira uhoro uyu wa project ya Home Point Investment Limited mena maundu mega na mathaka na maundu magikorwo magicenjia muturire waku ngaikorwo ngikumenyithia ati mena project ya Home Point Breeze na ni mwena wa mwingi no mena kaundu kangi muthenya wa Saturday ati no rucio muthenya wa Saturday gwakia tariki 26 ri hena kaundu makiri nako na ni uhoro wa gugikorwo makimumenyithia uhoro wa project ino project ino wagithie gukorwo ukigura project ya 50/100 iria marendia na 199,000 kana ngiri mirongo kana ngiri igana ya mirongo kenda na kenda ni ugugikorwo wa mbere ukiheo discount ya ngiri 20 wirwo ici ni ciaku makone ngiri 20 cash wathi na ngiri 199 cie cash ugugikorwo ukiheo ngiri 20 makwire icio ni ciaku udungi angikorwo wina ngiri ciaku 10 handu kaundu kana save ni kawiigeire ri wagikorwo ugithie muthenya uyu wa Saturday guku kwa Home Point Breeze na ngiri cio 10 ni wegwatira broti uguo ni gukiuga ni wagikorwo ukibook broti yaku na ngiri 10 udungi andu aria maragikorrirwo makigwatira broti ya Home Point project iria marari nayo face area ingi marakiri nayo ni magagikorwo makineo title muthenya uyu wa Saturday na andu ingi ni magagikorwo mekinyitie kuona tangathia Gikuyu TV na MC agagikorwo akihejo na maundu magagikorwo memega tondu ndirakimenyithio kuriyo na kunyuo nyama choma nigo yakorwo nayo na ni free transport fatane wekinyie thaigire cia kiroko muthenya ucio wa Saturday hari ya Roiro Gitwamba Plaza niguo ugikorwo ugithie kana ugikorwo ugithie kuona Home Point Breeze iria emwena wa mwingi agikorwo wina uhoro makiria kana urenda gukorwo ukimenya uhoro na wa ndanduku andikana beno kana ugikorwo ukimahurira thimu kugira 0727 426 058 0727 426 058 na ni wikorwo ukihe uhoro na wa ndanduku reke twambe tukorwo tugikiria kaundu kau kana tukidigest tugicokereria ni maisha kwagira Gikuyu TV murori wa Mugikuyu Regatho ni aria maragethi na mbere gukorwo
ukinjira tabarira yakwa haha ni the best show ever. Atina goko nitakuo gutauma go. Asante sana Alice Rispa ni drai kuona. Susan Kuria kumomena waro iro dama. Asante sana Joan Chikegwa ni drai kuona we mitambo-ini na mundu ungi gukita Daniel Jamuhuri urakinjira we mitambo-ini ririkana neguritie kiuria tondu ni ndona ndomereri ya mundu gitwa Steven Kimani kuma mwena wa Naikuru Joro uranjira ati urenda rwimbo wa Njaro na ni ndĩrenda gukorwo ngimuririkania kiuria nguritie angikorwo hena rwimbo urenda rwa Throwback Thursday kana rwa TBT kana rwa Ngogoyo kana rwa tene rwimbo rũu ũgwĩtia rĩ korwo ũkĩnjĩra rwimbo rũu rũkorwo rũgĩkũririkania kĩ kaũndũ karĩkũ rwimbo rũu hihi rũgũkũririkania mũndũ ũrĩkũ rwimbo rũu rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ rũgũgĩkorwo rũgĩthiĩ na mbere gũkorwo rũgĩkũririkania kiu nĩkĩo kĩũria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩtia nani menye wendi kana merirĩria ma ngoro yaku Jerry's Mwangi tuned na Kim Cyril Macharia na Lilian Gavucio nĩ ndĩraikuona we inside na ũgagĩbuatwo nĩ mũndũ ũngĩ ũgĩkĩta Sanchez ũgakĩnjĩra love in the show. Thank you muno Gerard Kiptete gakiona fuatito ni Dani Mugo na mundu ungi ugukita Jerry Ngugi Shiroka Mam ugakija locked in na gakiona Ketwa umoja ndutigitwo na thutha. Asante sana wa Magu wa Gesha ugakijira mweno cio ni loud and clear. Beth Jenga asante sana na gakiona Kamau Mpesa we mitambo-ini Jutufu Gatongi Msafi ugakijira locked in from Imenti House Nairobi. Marian wa Boyo kakijira ni wendete haha kwa haha Favored agi kama ni ndage kuona ugifuatitwo ni Buru Matigari. Asante sana Alicia Maitho Mega ugakinjira we mitambo-ini na ugakinjira atiriri ngugeithĩria be yaku egukita Washiko Maitho Mega turagithii na mbere magikanimo ugakinjira locked in na ninga gikutuma ngeithi kwi Purity Max na mundu ngi ugukita aria kuria Hamishek Hotel ri tamere ni mageithio ni andu a tafarira ya haha kwa haha Mushiri Carpenter no uragithi na mbere gukorwo ukiruta wira waku ugakinjira locked in na Miriam wa Boini ndage kuona na mundu ungi ukita Catherine Nyawira turamba guikiria tugikorwo tukimunengereria ici cia Ngogoyo iria muragithi na mbere gukorwo mugitwetia tugicokereria ni maisha kwage Gikuyu TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Atiriri turagithie na mbere o wega na hena nyararie gwitwo Miribetho wa Njiro akinjira ndi smart muno ri ngatho ni ndumiriri yaku na ngagikorwo ngicokia ngatho ni uria muragithi na mbere gukorwo mukinjira haha kwa haha ni the best show na andu magagithi na mbere gukorwo makinjira woni kana rwimbo ruria mundu wothe angikorwo akiririria. Margaret Kabaya asante sana na gakiona Koge Steve twi hamwe kuma mwena wa Nyakahura iego kagema andu akugugo asante sana ndirakiona mwe locked in Eri Bogo asante sana na gagikuna ufuatitwo ni Jerry's Mwangi na Caro Unique ndani kama kawa na gakiona Esther Dhathi onake eguku etaga the Rasta girl the Rastafarian girl na kire mitambo-ini muno omakiria Bena wa Juja Road ndage kuona we locked in na mundu ungi ukiri haha ni Jakid David we mitambo-ini no gakinjira kuma mwena wa Pangani ni loud and clear. Daya Sami na ni uraikoriro giturutira rwimbo rweru asante sana ni gukinjira ati ni wendete haha kwa haha muno makiria na ninga gigutuma ngeithi mwena ucio wa Thika ungikiambiriria na nyarari etagwo Joan Chikegwa no ngigikorwo ngigicokia ngatho kuma mwena wa Zimmerman ni mundu gukita mihara wa Zima na gakinjira ni urakenio ni haha kwa haha Moha Junior asante sana na gakiona Jane Waithira Favored agikama Shiroka half GB Dongo wa Nyambura kuma Thika Highway Estate Winway present Spacecraft Computers Donyojero gakiona mwiko muno makiria na Benjamin Kamara kuma Gasharo Sagana Kirinyaga County mwe mitambo-ini muno makiria hena mundu uragitia uyo Muhonoki Dare rutharia tekaga na rĩmwe rũkaria rũkoragwo rũkĩngenia ni haria hakiugaga nie ndina kunga ni utuko utaugagwo uhoro
Angikorwo ni uguthi kundu ucere na ume oro uguo mundu ucio agucirithie ukamwira atiriri we ndona kuga utuko ri ndugagwo uhoro. Asante sana Muthee Njagathi na ngakiona Wangeshi Kafio Maria the Ranja represent United States of Lower Kabete Wangigi ugakinjira wiku no tugeithiria andu acio Wangigi magithia na mbere gukora makiendia matumbe matumbe ni maingi muno o makiria na kahiki gatari makoro ndae kuona Mimo Sherika Esther. Asante sana Karo wa mam ni ndirakiona nawe ndutigitwe na thutha na ngakiona Joseph Shege Subukia Locked na gakiona ndutigitwo na thutha mundu wi haha arakiuga my best show ever and best presenter Douglas Wirore wa Rwathe ndagikwana kuma Mathare North ndani na gakitetia rumwe rwa muigai wa Matara Benitaule Mhambo umoja one present na wakijira ati ni wendete haha kwa haha niguo tugikoro tugiikiria ni ndona mundu urakita asante sana washiro washiando kuma mwena wa Karura ka Murimo rakijara muratirura mwena wa Mburi na mundu ungi ugukita Karenge na mundu ungi ukita Jao Masi Shiks and Jao na mundu ungi ukita Manu. Thengio ni gwikora mugicagurira tafarira ino ya hakwa hareke twambe tukinyie hau twambe tuamukire ici muragithi na mbere gukorwo mugitia ririkana nyimbo ici ni iria ciraririkania mundu agicikamurikania kaundu kana undu ona kana mundu koko amukira yitrash Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. Turathie na mbere wega na ni ngatho muno makiria gakiona ici ni ndagika iria tukiugaga ni cia mwisho mundu gukita Mbogua wa Wagoina Kahura ri hakuhi gukorwo akinjira out ninja no nani ni gukorwo ngimunengereria mic kana microphone agithie na mbere atigire mundu gwitwo Kenyatta wa Gatuthu nao andiki aitu a mohoro magikorwo makiingira tafarira icio ingi nacio ri citigo ikorwo cikirumirira ni Mugikuyu TV tumurehagira maundu mega mathaka ma gucanjamura miturire yaku ona magikorwo magiguteithia o haria hothe uri na tutithutukanagia kana umete county iriku ona kana ni itura riku kana haria urutagira wira njugaga andu a mikawa andu aria me kanithaini andu me mucii aria me garage aria me kundu gugukita ku ona saruni kana kenyuthi inyuothe haria mundu wothe ari mumenye ni tumutamburite na njira ya mwanya niguo tugikorwo tukiumira ndira gukorwo ngimumenyithia uhoro wa tariki 26 na ni muthenya wa Saturday ndenda umaki date iyo ni muona mweri wa January ni guthiririkira arathiririkira no ono tana thiririkira ri ni ndenda gukorwo ukimenya hena maundu kadhaa wagire gukorwo ukimenya na ni undu wa Home Point Investment Limited edia amigunda methuranire aya kana makehotanira na ni maraikora makimubangira maundu mega mweri uyu wa January muthenya wa Saturday niguo tariki 26 kana 26 cihanda thaa igiri angikora ndugakorwo wi haria Ruiru Gitwamba Plaza ni ugakorwo utigitwo na thutha na niki ni tondu kwina mwago wa mbere andu aria maragikorirwo makigwatira project area marari nayo mbere ya ino project ya Home Point Breeze mwena wa Mwingi ni magagikorwo makineo taitu kogwa iko ni weguceiria mugunda taitu ni ukamukira muthenya wa Saturday toguo tu uhoro wi haha angikorwo wina ngiri ciaku 10 handu weigeire wega ni guthuka kuria kwa Home Point Breeze mwena wa Mwingi tondu ndenda gukwira ngiri icio 10 ciaku ni magaciamukira nawe ugokorwo ukigwatira broti uguo ni kuga ukabook broti yaku na ciringi ngiri 10 tu icio ingi urihage o kahora undu ungi na broti no ya 50 by 100 magikorwo makiendia 199,000 ngiri 199 wigwatire broti yaku angikorwo ugathie na mbeca ici cie cash magagikorwo magikurutira ngiri 20 makwire icio wicokerie ngatho maundu kwagira guku kwa Home Point ni ofa ya Home Point Investment na Home Point Breeze new project area mena yo mwena wa Mwingi
Undu ungi ni ati ni gugakorwo na mwago transport ndurarihio ni mundu ukinye kuria kwa Home Point Breeze na ni gukario na kunyuo ona atangathia gikuyu ndirakimenya ni magakorwo mekinyitie kuo koguo ona o magithie kwiguciria ri ona we thie wigucirie kamwe na ni ugagikorwo ukiona matunda mwaka ono tanathira MC agagikorwo mundu ni kihenjo agikorwo agitwarithania maundu na ndirakimenya maundu magagikorwo mega muno makiria na agikorwo ni urenda horo uyu na wa ndanduku utanakinya kuria Roiro Gituamba Plaza kiroko kiu gya thaa 2 ri ni wega ugikorwo ukimenya ati namba ino niria ungihura thaa ici kana uhure rucio kana uhure kiroko kiu na magikorwo magiguteithia oya namba ino ugikorwo ukimahurira 0727 426 058 0727 426 058 gifogo mugwanja igere mugwanja inya igere ithathatu gifogo ithano inyanya ni undu wa Home Point Investment Limited mena project ya Home Point Breeze ni ngakiona ni twatwarithania wega ari muthenya wa Thursday TBT Throwback Thursday na ngakihoka muthenya wa rucio ari muthenya wa Freestyle Friday kana Flashback Friday tukaga kuingira weekend in style na ndegine makorogo meterere weekend koguo tugoka kuingira in more music more SMS na less talk hakwa haha ni tugagikorwo tukinyitanira nawe twina Duke na Duchess muthenya rucio ni agakorwo haha kwa haha goko wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ritwa riakwa ni Rosemary Kare Duchess of haha kwa haha konania mukinanagia KRM na ni njitikaga na ririkana ndi mwendete muno makiria ngia tukinyiria rucio tugacemania Gikuyu TV, mururi wa Mugikuyu.